Wow.
worship you. Ngai nĩ twagotea rũcinĩ rwega na nĩ twakũnenehia Ngai. Ũcio nĩguo ũira wa tũnua twitũ atĩ gũtirĩ wa kũhananio nawe rũcinĩ rwega Ngai. Nĩ tondũ nĩ wambararĩte mũno na nĩ ũnenehete mũno Ngai. Amũkĩra ngumo ũgoci na gĩtĩo rũcinĩ rwega. Twagũtea na twakũnenehia Ngai. Twakũinamĩrĩra twaiga we nĩwe Ngai witũ. Nĩkĩo rũcinĩ rwega nĩ tũragũcokeria ngatho. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ kĩheo kĩa muoyo. Thank you nĩ kĩheo kĩa ũmũthĩ Ngai. Thank you nĩ kĩheo kĩa ũgima wa mwĩrĩ Ngai. Oi gũtirĩ ũngĩ ũngĩtũtuga ũrĩa ũtũtugĩte Ngai. Nĩkĩo nĩ twakwambararia na twakũnenehia Ngai. Twoka mbere-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ wega Ngai. Tũgĩkwĩra nĩ tũiganĩtwo nĩ wega na ũtugi waku Ngai. Tũragĩgũcokeria ngatho nĩ your presence this morning. Nĩ tũkũ experience wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩkĩo tũrakwĩra nĩ wega Ngai. Na tũgĩgũthengerera tũgetĩkĩra tũtikarĩte ta kwenda gwaku. Tũkahoya gũtherio mehia na mahĩtia Ngai. Tũkaheo gũtuo ciũmbe cirĩ muoyo mbere-inĩ yaku Ngai. Amũkĩra ngumo ũgoci na gĩtĩo Ngai. Ũratũrutĩire mũrũguo Jesu Kristo. Aroka aratũkwĩra na aratũtheria mehia Ngai. Nĩkĩo rũcinĩ rwega Ngai. We approach your seat with confidence, O God. Tũkĩmenya nĩ ũtũtheretie mehia. Tũkĩmenya nĩ ũtwĩtĩkĩrĩte mbere-inĩ ciaku Ngai. Kiugo gĩaku kĩratwĩra Ngai atĩ ũtũtuĩte Ngai hamwe na Kristo Jesu. Nĩkĩo nĩ tũragũtĩa hwaĩ-inĩ rũcinĩ rwega Ngai. Tũgakwambararia na tũgakũnenehia Ngai. Na rĩu tũkĩte na mabataro maitũ Ngai. Tũkĩmenya twagũthengerera rũcinĩ rwega atĩ nĩ ũgũtwĩka wega no tũrathime Ngai. Twarehe mĩrimũ yothe mbere-inĩ ciaku Ngai. Arĩa mokire marĩ arwaru rũcinĩ rwega Ngai. We present our diseases before thee, O God. Tũrahoya kĩgongona kĩa ũmũthĩ Ngai. Mwaki wakĩo cine mĩrimũ yothe Ngai. Mwaki wakĩo cine mathĩna maitũ Ngai. Ngoro iria cinamĩte rũcinĩ rwega Ngai. Because of the power of the altar, we declare that we shall be uplifted in the mighty name of Jesus. Nĩkĩo nĩ twagũtĩa Ngai. Nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Rũcinĩ rwega tũtingĩriganĩrwo nĩ bamĩrĩ citũ Ngai. Tũgakwĩra nĩ wega Ngai. Ũtũrathimĩte na athuri na atumia na ciana Ngai. Twerehe mbere-inĩ ciaku rũcinĩ rwega Ngai. Twoka na igongona rĩa gũgũcokeria ngatho. Tũgĩkwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Ngai. Thank you kĩrathima athuri rũcinĩ rwega Ngai. Thank you kĩmambararia na ũkĩmamũra Ngai. Ũratwĩrire athuri nĩ warutia igongona Ngai. Twakĩmarehe na kũrĩ we rũcinĩ rwega Ngai. May you make them the very priest in our homes, O God. Nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Thank you nĩ ũndũ wa atumia Ngai. Tũragũcokeria ngatho na tũgagũtĩa Ngai. Tũgakũhoya ũtũhe ũhoro wa kwĩnyihia Ngai. Ũratwĩrire twathĩkagĩre athuri aitũ Ngai. Na twarĩkia kũmathĩkĩra nao magatwenda Ngai. Tũrahoya Mwathani Ngai. Ũrotũtua ta bamĩrĩ iria watuire Ngai. Bamĩrĩ ya Maritha na Jesu na Joseph Ngai. Tũrahoya Mwathani Ngai. May you make our families models family, O God. Na andũ macirora magakwĩrirĩria Ngai. Andũ arĩa nini makũrora makerirĩria ihiko. Nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Rũcinĩ rwega nĩ tũragũtĩa Ngai. Tũgagũtĩa nĩ kanitha waku Ngai. Kanitha ũrĩa ũregũrĩire na thakame. Kanitha ũrĩa ũrakwĩrĩirwo nĩ Jesu. Na ũrĩa rabito kwaka igũrũ rĩa ihiga. Na gũtirĩ kĩndũ kana ũndũ ũkaũtoria. Twakĩrũgamia ndungata ciaku mbere-inĩ ciaku Ngai. All the bishops before thee, O God. All the reverends and the pastors before you, O God. Twamaneana guoko-inĩ gwaku kũrĩ hinya Ngai. Twahoya thiĩ na mbere kũmekĩra hinya Ngai. Makĩria kũmathomithia watho waku Ngai. Nao marĩkia kũmenya Ngai. May they become the essence of the day, O God. Maruti andũ watho waku Ngai. Na ithuĩ tũkinyanĩre gũikara ta kwenda gwaku. Nĩkĩo nĩ tũragũtĩa rũcinĩ rwega Ngai. Tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mũthamaki. Tũkaneana ndungata ciaku moko-inĩ maku Ngai. Tũkĩneana wa reverend before thee, O God. Makĩria na mũtumia wake na ciana Ngai.
Rahoyoro makinyeria wega no tugi waku rũcinĩ rwega Ngai tũrahoyoro mamũra rĩngĩ rũcinĩ rwega Ngai tũgagũtĩa nĩ athuri a kanitha Ngai thank you nĩ tondũ nĩ wĩoneire ndungata ciaku Ngai rũcinĩ rwega twamambararia na kũrĩ we Ngai magĩgũtungatĩra Ngai tũrahoyo maiyũrie na roho waku Ngai tũrahoyo meke wega Ngai rathima wĩra wa moko mao Ngai arĩa marutaga biacara may you increase them O God arĩa mandĩkĩtwo may you promote them dear Lord nĩ tondũ we nĩ we Ngai rĩtwa rĩaku rĩrokĩgocwo rĩtwa rĩaku rĩrotĩo Ngai tũtingĩriganĩrwo nĩ ndungata ciaku Ngai all the group leaders O God all the deacons this morning dear Lord and our members our Father we present them unto you Jehovah God tũrenda kuga nĩ tũbatarĩtio nĩwe tũrenda kuga tũtarĩ nawe tũtingĩhota Ngai tũrenda kũiyũrio roho waku mũtheru Ngai nĩguo tũgũtungatĩre twĩ thĩinĩ waku Ngai nĩ tũragũtĩa na tũgakũnenehia Ngai ririkana kĩgongona kĩa membre rũcinĩ rwega Ngai may you reign in your power O God nĩ twaigua kĩaria first service mwathani ona rĩu no tũgwetereire Ngai tũragũcokeria ngatho Ngai because of the spirit of prophecy this morning tũgagũtĩa na tũgakũgatha Ngai tũkahoya ndungata yaku ĩkĩaria kiugo gĩaku Ngai ũratwĩrire kiugo gĩaku kĩhinya na kĩrĩ muoyo na nĩkĩo tũrahoya rũcinĩ rwega Ngai as your servants speak your word O God may you anoint this for us O God may you give us a rhema word this morning in the mighty name of Jesus nĩkĩo tũragũtĩa nĩ ndungata yaku Ngai tũgagũcokeria ngatho nĩ kũmũrehe in our midst O God twahoya kĩrĩa gĩothe ũmũtũmire nakĩo Ngai may you preserve it for us O Jehovah God nĩ tondũ we nĩ we Ngai na rĩu mwathani Ngai we have a special prayer about our nation tũgagũcokeria ngatho na tũgagũtĩa Ngai tũkuonete wĩ Ngai wa Kenya tũkuonete ũgĩtũrũwĩrĩra Ngai tũkuonete ũgĩka maũndũ matangĩkwo nĩ andũ Ngai na rĩu nĩ tondũ nĩ ũratwarĩria na kiugo gĩaku Ngai in Isaiah 30 and verse 18 O God ũratwĩra atĩ tũkwĩhoke kũna Ngai because you are God who is just O God na ũratwĩra twakwĩhoka Ngai tũrĩikaraga na gĩkeno Ngai rĩu kienda kuneana bũrũri witũ moko-inĩ maku Ngai especially this time of making decision O God ihinda rĩrĩ mwathani Ngai the 7 judges are sitting O God to make a decision for this nation O God ihoya ritũ nĩ atĩrĩrĩ mwathani kũu marĩ hitho-inĩ tondũ wĩ Ngai wonaga hitho-inĩ tũretia roho waku mũtheru Ngai tũretia roho waku mũtheru Ngai as they write their separate verdict O God tũrahoya atĩ mwathani Ngai ũgũkorwo hamwe nao Ngai naguo rũciũ Ngai tũmĩamũkĩra moimĩrĩra Ngai tũrahoya ũgakorwo hamwe na ithuĩ Ngai tũrahoya bũrũri wa Kenya Ngai ũkagwa moko-inĩ maku Ngai ũkagwa kĩhoto-inĩ gĩaku Ngai ithuĩ tũrahoya gũgweterera tũkirĩrĩirie Ngai o ta ũrĩa ũrerire Daudi in Psalms 40 ũrĩa Daudi aroigire in Psalms 40 that he waited you patiently O God na gweterera nĩ ũrokire na ũramũigĩrĩra igũrũ rĩa ihiga makĩria ũramũhe rwĩmbo rwerũ tũra declare the judgment of tomorrow it shall bring a new song in our lives O God makĩria ya kuga we nĩwe Ngai witũ nĩ tũrakwĩrĩra nĩ tũgagũcokeria ngatho na tũgagũtĩa na tũkwenda mũno Ngai and now I take power and authority gũkĩrĩra maroho mothe Ngai marĩa mangĩarahũra mũthenya wa rũciũ twokĩrĩra roho wa violence in the mighty name of Jesus twokĩrĩra tũnua tũrĩa tugĩte that they are expecting violence in Kisumu we render that one powerless twarũgamia uge wa Ngai atĩ Kenya nĩ gũtũra na thayũ atĩ Kenya nĩ kwĩikarĩra na thayũ nĩkĩo nĩ tũragũtĩa Ngai tũgĩkwĩra ũgĩe kanya Ngai na rĩu twokĩrĩra ndundu ciothe iria ingĩcemania
ciĩranĩro ikĩbangĩra Kenya ũru nĩ twacithũkangia rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twaiga Kenya gwĩtũrĩra na thayũ twaiga Kenya nĩ bũrũri wa Ngai nĩ tondũ we nĩwe Ngai amũkĩra ngumo ũgooci na gĩtĩo. Oh God, we are waiting you patiently, oh God. Tũragũcokeria ngatho tũkuonete wĩ Ngai tũkuonete ũgĩka maũndũ o marĩa matangĩkwo nĩ andũ Ngai tũtirĩ twagĩa na such a peaceful erection, oh God. May you receive all the glory, may you receive all the honor, because this is your doings, oh God. Nĩkĩo nĩ twagũtĩĩa Ngai twerekereria moko-inĩ maku marĩ hinya Ngai twahoya kũrĩa guothe kũnganĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai makĩria andũ makĩhoera mũthenya wa rũciũ Ngai tũrahoya ndũgatũhithie ũthiũ waku Ngai ndũkage kũrekereria hinya waku Ngai tũigue tu Mwathani tũigue nĩ tondũ we wĩ Ngai tũigue no tũcokerie na mwaki Ngai tũrĩa ũracokeirie Elija na mwaki Ngai. We are waiting of your heavenly fire, oh God. Ũke ũcine ũru wothe Ngai ũke ũthengie ũru wothe Ngai nĩ tondũ we nĩwe Ngai twagĩgũtĩĩa tũgĩthiĩ na mbere kũigua kiugo gĩaku Ngai tũgĩthiĩ na mbere ona kũruta magongona maitũ Ngai tũrakũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa Ngai tũkaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Ngai gĩa kanya ngoro-inĩ citũ Ngai gĩa kanya maũndũ-inĩ maitũ mothe Ngai. May you become our all this morning, and it is in Jesus' mighty name I do pray and believe. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe mũthĩrĩ ũcio wa gũtũigana na ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩra matwĩhagia na ndũgatware magerio-inĩ no gũtwakio tũhonokie ũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo mũrĩ andũ makenete. We give all the glory unto God. Mahinda-inĩ maya nĩ tũgwĩta andũ nĩgetha matuĩke a present na tũkwambĩrĩria na kwaya itũ tũcokerere praise in worship tafadhali. tunakuomba utulinde daima, utuongoze hadi Kanaani, nchi tunayotamani. Tuongoze daima, twakunyenyekea njiani daima, tufike patakatifu. Tuongoze daima, twakunyenyekea
patakatifu. Anasa zote za utumwa twakuomba Mwenyezi, utusamehe wenye dhambi, tuokoe maovuni. Anasa zote za utumwa twakuomba Mwenyezi, utusamehe wenye dhambi, tuokoe maovuni. Tuongoze daima twakunyenyekea, njiani daima tufike patakatifu. Tuongoze daima twakunyenyekea, njiani daima tufike patakatifu. Tutushindie kwenye vita, tushindie vishawishi, utushindie mwovu Shetani, ushindi watoka kwako. Utushindie kwenye vita, tushindie vishawishi, utushindie mwovu Shetani, ushindi watoka kwako. Tuongoze daima twakunyenyekea, njiani daima tufike patakatifu. Tuongoze daima twakunyenyekea, njiani daima tufike patakatifu. Tuongoze daima twakunyenyekea, njiani daima tufike patakatifu. Please in worship, it's your turn. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah, Jehovah is your name. Jehovah, Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Jehovah, Jehovah is your name. Jehovah, Jehovah is
Ngai makofi mega. Asanteni. Mahinda mega ma kuhoera ciana. Na tugutongorio ni Elder Esther niwe ugukumahoera. Na no tuki twana twatene ni twatwareirwo Jesu na warutwo a Jesu magitugiria no Jesu akimakania nake akira manyina reke itwana toke kuri niye twana twathio theni twendetwo ni Jesu nake niendaga tuothe tukeke twake we niwe mũrĩithi wa tuothe nake oigaga atĩrĩ rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Bwana asifiwe. Praise God. Nĩngũria aciari tũrũgame o mũndũ agĩe na ndagĩka ya kũririkana ciana ici cikarĩte haha. Mwathani nĩ ekũndirikanagia ciana ici nĩ iragerera challenges nyingĩ mũno. Ũgakora mwana ararerwo nĩ mamu wao baba wao kũndũ kũngĩ na ũhoro ũcio ũgakorwo mũritũ mũno, ona ũreri wa ciana ũkaritũha. Aya matirarerwo ũrĩa ithuĩ twareragwo nĩ aciari aitũ me hamwe. Kũgĩa saitani mũru wa kũgayũkania ciana mũrerere wacio na igakũra na mathĩna maingĩ mũno. Gĩa ndagĩka ĩmwe tu ũririkane kũngĩkorwo gũtikinyĩte ũguo gwaku nĩ kũrĩ na maũndũ macio marathiĩ na mbere. Tũgĩe na ndagĩka ĩmwe tuhoere ciana ici ona tuhoere aciari a ciana ici nyinyi. Bwana asifiwe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tuoya moko na igũrũ twaiga gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Mwathani we mwene hinya wothe, Jehova Ngai twakira ki mbere-inĩ yaku tũgĩgũtĩĩa nĩ tondũ nĩwe Ngai. Nĩ tũgũgũtĩĩa mũno Mwathani nĩ ũndũ nĩ ũtũhete iheo cia ciana Mwathani. Na Jehova Ngai ciana ici ũgatũhe na wendo mũnene na nĩgetha tũkũrerere Ngai. Tũgũgũtĩĩa mũno Mwathani nĩ tondũ ciana nĩ woheanaga. Ona mĩrerere yao Ngai nĩ tũgũgũthaitha kũrĩa tũngĩkorwo tũmĩte nja ya kũmarera Mwathani. Wĩtĩkĩre Jehova gũtũcokia njĩra-inĩ ciaku Mwathani, na nĩgetha ciana ici irerwo ta ũrĩa twarerirwo na ũreri wa bata mũno Mwathani. Atĩ mami na baba makoragwo me hau igũrũ rĩa ciana ithuĩ twĩ ciana Jehova. No ithuĩ Mwathani nĩ gũkinyĩte handũ mĩciĩ ĩkagĩa na maritũ manene mũno Mwathani. Ciana ikarerwo na njĩra nditũ mũno Ngai witũ wa Isiraeli. Ona ciana ici ikagĩa na stress inene mũno Mwathani. Twagũthaitha we wĩgũcokanĩrĩria Ngai. Ĩtĩkĩra Mwathani kũingĩra gwĩ ciana ici Mwathani. Ũcihe hinya na ũhoti wa kũmarũĩrĩra mbara ĩno Mwathani, nĩ tondũ nĩ nene ya gatagatĩ ga aciari ao Ngai. Twagũthaitha Mwathani arĩa Mwathani mahũgũkanĩire na makaremwo nĩ kũrera ciana hamwe na aciari ao Ngai. Wĩtĩkĩre Mwathani tondũ nĩ ũgarũranagia maũndũ. Jehova Ngai nĩ ũcokanagĩrĩria kũrĩa kwagĩte gũcokanĩrĩrĩka Jehova. Twagũthaitha warĩria aciari a ciana ici Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, na nĩgetha ciana ici irerwo na wendo ũrĩa wendete Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Twagũtĩĩa mũno Mwathani
nĩ tondũ nĩ ũgwĩka ũndũ mwerũ, nacio ciana ici igĩkũra Ngai nĩ igũkũra ci thĩinĩ ya environment ĩrĩa Ngai witũ waciheanĩire kuo. Ngai watũririkania Mwathani nĩ ũgũtũruta kinya kũrĩa tũrĩ. Ngai nĩ ũgũtũrestore Mwathani, nĩ ũgũtũhe hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twandĩkĩre ya family ici Mwathani nĩ igũcokanĩrĩra, naguo hinya waku Ngai wonekane Mwathani. Ĩtĩkĩra kũrathima ciana ici, ciririkane Ngai witũ magĩthiĩ kĩrathi na nĩgetha marutwo ta wendi waku Mwathani. Na waciari arĩa mahogokanĩire Ngai, twagũthaitha Mwathani ũmacokanĩrĩrie, narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo. Kũrogĩa na wĩira mwerũ, kũrogĩa na hinya mwerũ thĩinĩ wa ciana ici Ngai. Amwana mati-understandaga ũrĩa kũrathiĩ Ngai, nowe wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene gũtirĩ ũndũ kũriganagĩrwo. Twĩraga nĩ wonaga, nĩ ũiguaga, na nĩ ũcenjanagia maũndũ. This is a prayer of faith. Twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mbarikiwe watoto, hata wazazi mbarikiwe na Mungu wako na nyinyi. No wega enda Esther. Mahũrĩ makobi magĩthiĩ. Asanti. Nĩ mahinda mega ma kwanĩrĩrwo maũndũ marĩa twĩ namo by Elder Kabiru. Kanitha Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ona rĩu Ngai nĩ mwega mahinda marĩ mothe. Marĩtwa makwa nĩ Kabiru na mĩaraho ya mũthenya honokete. Jesu nĩ ahete ngoro yakwa kĩrĩgĩrĩro na akahe ũgima mwega wa mwĩrĩ na maũndũ maingĩ mega njĩkĩire, na ndĩna gĩtũmi gĩa kũmũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa Gĩkũyũ, mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire, tukiharĩrĩria kuigua mũgambo wa Ngai, tondũ Ngai no agũtwarĩria. Tutikumũra tũkire tondũ metha nĩ njare, nĩ tũkũrĩa na nĩ tũkũnyua na tũinũke tũrĩ andũ ngoro ciao ciarĩirio. Hihi no ũkorwo nĩ mũthenya waku wa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, nĩ tũkwenda kuoya kanya gaka gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũciĩ wa Membri, na no tũkũrie na gĩtĩo ũrũgame nĩgetha tũkwamũkĩre thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki na sisi, tungekuomba ukasimame na ili tukakupokere kama ilivyo desturi yetu. Ni kuonekana ithuothe ni ithuene mũciĩ ũyũ. Garũrũkĩra njĩra nĩ mũriganĩtie. Ũmwĩre twĩ mweri wa kenda toko ndĩrarikana twaumire mweri wa Agasti. Mwĩre twĩ mweri wa kenda. Na namba ya kenda yugaga nĩ mahinda, nĩ ihinda rĩa maũndũ merĩ gũciarwo. Kĩmwĩre wĩharĩrĩrie tondũ kwĩ maũndũ mareka atĩa, kwĩ maũndũ maraciarwo, kũrĩ andũ marĩ makũheo cioneki njerũ, kũrĩ andũ magũtwarwo rebuenge nĩ Ngai, because we are in the month of new birthings. Na gũtirĩ ko kũrĩ kũhũthũ maũndũ merũ magĩciarwo. So you have to enjoy the process. Na nikio Isaia andikire Isaia 37 kama hali gaitha twakiuga atiriri, tukinyete ihinda ta rĩrĩa mũtumia akinyaga kuohoka, no hinya wa gũtindĩka mwana gũtirĩ. Bwana asifiwe. Kwa we want to believe that God is going to give us the strength to push until that new birthings nĩ yakinya. Koguo arĩ na arĩ aithe witũ, ona thĩ ya kĩroho ĩgĩtĩra kwĩna maũndũ maraciarwo, twĩharĩrĩrie gũtindĩka, to push. Tondũ ũngĩaga push, either we no ũkue kana mwana ũrĩa wenda eke atĩa akue. Koguo tũrĩ ihinda rĩa gũtindĩka nginya kĩrĩa tũkuĩte gĩkĩ atĩa gĩciarwo mĩtũrĩre-inĩ itũ, ona kũrĩ bũrũri, tondũ kwĩ maũndũ ma gũkorwo magĩciarwo. Gĩthomo gitũ kĩambĩrĩirio nĩ EVC na nĩ matũtwarĩte wega, na tũmahũrĩre rũhĩ tondũ wa gũtũtwara wega. Kiumia gĩkĩ kĩroka tũgatongorio nĩ gĩkundi kĩa development, nĩo makwa magĩtũtongoria, nĩ tondũ nĩ gũtwakorwo tũnya mũthenya witũ wa gwĩka harambĩ, na nĩ mwĩharĩrĩirie na nĩ twĩ Ngai nĩagatũhe ũhotani. Kuma kũrĩ PCMF nĩ maharĩrĩirie ũhoro wa fellowship,
na nĩ fellowship maharĩrĩirie ya andũ arĩa makoretwo marĩ members ya PCEA matũtigĩte nĩ na fellowship ya gũcemania na those families ũmũthĩ thaa 8 na mũtungatĩri nĩ agũkorwo arĩ hamwe nao, na fellowship ĩyo ĩgũkorwo ĩgĩũkwo nĩ those family members na elders na mchungaji thaa 8:30 na haha thutha nĩ tũkorwo tũkĩaraha tito ũrĩa tũratangathĩte atĩ nĩ fellowship ya kanitha yothe, nĩ fellowship ya andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao those families. Tũkorwo twĩna ũhoro wa kwaranĩria na gũcokanĩria ona kũrania maũndũ mahana atĩa nĩ tondũ nĩ kwagĩrĩire, na ũhoro ũcio thondeketwo nĩ gĩkundi gĩa PCMF na tũkamacokeria ngatho tondũ wa kũririkana andũ aitũ, koguo no wega tũkĩmenye ũhoro ũcio. Kiumia kĩa Nedeni gĩgakorwo gĩkĩambĩrĩria rũciũ programu-inĩ itũ ya kanitha. Programu ya Nedeni week ĩrambĩrĩria mũthenya wa rũciũ na climax yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ Sunday, no tondũ wa harambĩ makobsafu wiki ĩno yothe, but climax nĩ magũkorwo makĩmwĩra ũrĩa tũgakorwo tũgĩka. Koguo tũgũkorwo tũgĩobsafu wiki ya Nedeni, naguo mũico wa ũhoro tũgakorwo tũrĩ na fundraising handũ ha ũrĩa tũkoragwo tũrĩ na climax ya kiumia kana ya gĩkundi kĩu, na nĩ ũhoro ũcio nĩ ũgakorwo ũrĩ mwagĩrĩru. District fellowship citũ cihana taũ Bethlehem mũgũcemania kwa Grace Jerry na nĩ harĩ hakuhĩ na Pefa na nĩ ũmũthĩ Sunday. Gĩtotho South mũgacemania kana mũgũcemania ũmũthĩ kwa Mr. and Mrs. Kimata. Gĩtotho North mũgũcemania kana mũgacemania kwa Mama Jerry wa Mama Shop. Tumaini mũgũcemania ũmũthĩ kwa wa John na nĩ Murera. Gĩthũngũri East tũgũcemania kwa Jerry Ngina na nĩ harĩ hakuhĩ na kanitha wa Redeemed Church na nĩ thaa 10:30. Kiambu Road mũgacemania kwa Washiko wa kana Stanley Kimani na nĩ Kerry. Spring Valley mũgacemania kwa Ann Kimondo kana Mama Buria mũthenya ũrĩa mũthomaga. Twĩna kĩmenyithia kĩmwe kuma kũrĩ county government ya Kiambu na marauga reference nĩ COVID-19 testing services. Nĩ makwenda gwĩka some testings nĩ tondũ wa ũrĩa tũrakoretwo tumĩte ihinda-inĩ rĩa COVID-19, na nĩ magũkorwo magĩũka gwĩka those testings nĩgetha mamenye kana impact kana ũrĩa mũrimũ ũcio hihi ũngĩkorwo wĩkĩte kũrĩ the community kana hathara, na nĩ marĩ na those testings na cigakorwo cihana taũ kuma Monday mweri 5 mweri wa 9 magakorwo marĩ kũrĩa Mwĩki, na andũ a wadi ya Mwĩki na ni harĩa Kwareri volleyball field, na wadu wa Aake ama Kiu ni progressive area before Pefa Church. Na guo mũthenya wa gatatũ ni andũ a biashara na ni harĩa Masako market center, na guo mwena wa Gĩtothua ni harĩa prison boda sheet. Makauga nĩ magakorwo makĩhena njanjo cia COVID-19, koguo nĩ wega gũkorwo ndũrĩ wathecwo cindano ya COVID-19 ũgagĩkorwo ũkĩyumĩria, na marĩa bagĩrĩria exercise ĩno kuma thaa 3 cia rũcinĩ, na nĩ marũa mandĩkĩtwo kuma kũrĩ Daktari Mwangi wa Johi ũrĩa ũrũgamĩrĩire Ruiru sub county Kiambu county. Koguo nĩ wega ũkinyirie ndũmĩrĩri ĩyo mũndũ ũrĩa ũngĩ ũmwĩre kwĩna ũhoro wa gũthecanwo cindano ya COVID-19 na ũhoro wa andũ gũthimwo kana gwĩkwo some testings nĩgetha kũmenyekane maũndũ ũrĩa mahana. Twĩna kandi ya gũcokia ngatho kuma kũrĩ family ya Mr. and Mrs. Arias. Nĩ mũkũmenya that Sunday twamũtangathĩire nĩ marakoretwo matigĩtwo nĩ mamu wao na marĩ na ngatho tondũ ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũrĩ thutha wao rĩu, makauga ngatho cia mwanya imũkinyĩre kũrĩ new members tondũ wa kũrũgama hamwe nao na indo cianyu na mahoya, na makamwĩra mũrĩ andũ a mwanya tondũ nĩ mũraganire nao kĩeha rĩrĩa kĩramakĩrĩire mũciĩ kwao. Ngai wa moya mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩ kuma kũrĩ family ya Mr. Arias na nĩ maheanĩte bahasha ya gũcokia ngatho. Nĩ mwaciamũkĩra? Asanti. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa fundraising o tũrĩa tũkoretwo tũkiuga, na mũthenya wĩ gũkĩa kana wĩ hakuhĩ gũkinya, na nĩ mweri 11 mweri wa 9 mweri kana mwaka ũyũ tũrĩ, gũtirĩ mũgambo ũngĩ ũkiumĩte na igũrũ mũgambo no ũcio, nĩ tondũ ndĩrakĩigua ũhoro wa harambĩ ĩgĩcenjetio. Harambĩ ĩrĩ okuo mzee Mombasa, gũtirĩ mũgambo ũngĩ umĩte twagũcenjia harambĩ ĩrĩ okuo, na tondũ twĩ nĩ mũkoretwo mũkĩharĩrĩria no gũgakĩrehe indo nĩgetha tũgĩkeke twakĩre Ngai nyũmba, na nĩ tondũ ithuĩ Ngai atwĩte twake nyũmba ihinda-inĩ rĩrĩ.
na no wega kwĩũria atĩrĩrĩ, hihi nĩ ũkoragwo na kĩgongona kĩrĩa gĩkwaragĩrĩria? No wega tondũ tũrĩahe kanya na privilege ya gũkorwo tũgĩakĩra Ngai kĩgongona, na nĩ njĩra ĩmwe njega mũno ya gũkorwo tũgĩthondeka kĩgongona kĩrĩa kĩrĩkwaragĩrĩria, tondũ mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ nĩ gũkinyaga handũ ũkaremwo na nĩ kwĩhoera, ona ũkaremwo nĩ kuga ihoya rĩrĩa ihũthũ mũno rĩa ithe witũ, ona ũgakorwo ndũrĩmenya. No gĩkorwo nĩ ũrĩ na kĩgongona gĩkwaragĩrĩria, kĩgongona kĩu nĩkĩo kĩrũgamaga mbere-inĩ yaku hĩndĩ ĩrĩa ũkũgerera maũritũ. Koguo tũrĩahe kanya ga gwakĩra Ngai kĩgongona, tondũ hĩndĩ ĩrĩa kĩgongona kĩu gĩkarũgama gĩgakorwo gĩgĩkwarĩrĩria we na njĩra ciaku na maũndũ maku mothe. Koguo reke tũke Sunday twĩharĩrĩirie na indo iria Ngai atũhete, tũke tũrutĩre Ngai wĩra. O rĩu kũrĩ na ũtheri ndume itanagĩa. Koguo nĩ tũkwenda kũmũhoya tũgakorwo na gĩthomo kĩmwe na gĩkambĩrĩria thaa 2:30, nĩgetha maũndũ macio mothe tũgakorwo tũkĩmeka na tũkona ũhotani wa Ngai. Koguo nĩ wega tũgĩthiĩ tũkĩũragia atĩrĩrĩ, kĩgongona gĩakwa kĩrĩa ndĩnakĩo rĩ, nĩkĩnjaragĩrĩria? Gwĩkorwo ndĩ na kĩgongona rĩ, mũthenya wa kiumia ũkĩhetwo nafasi ũke wakĩre Ngai nyũmba na ũrũgamie kĩgongona kĩrĩa kĩrĩkwaragĩrĩria. Ngai wa moya mũrathime na mũhe wiki njega na wiki yanyu ĩroumia. God bless you. Sorry, I was to invite my share. Kindly welcome my share. Appreciate my share as he come to give some few remarks. Bwana asifiwe. Ireke tondũ nĩ invite gĩkĩrũgame haha arũgamaga nĩgetha njigue ũrĩa akĩiguaga. Bwana asifiwe. I thank God this morning. Nĩ ndĩrakenera Mwathani nĩ ũndũ wa tha ciake, nĩ anjĩkĩte wega, nĩ atuĩkĩte mũrĩithi mwega wa ngoro yakwa, na nĩ ndĩmwĩhokete mũtũrĩre-inĩ wakwa, tondũ nĩwe ũndũragia ti niĩ ndĩtũragia, nĩ tha ciake. Ningĩ ndĩrakena mũno nĩ kũmuona mwĩ nyũmba-inĩ yake, nĩ gũtoranĩrio na wiki ĩyo, gũka kuga nĩ wega, ona kũhoya hinya, kwĩroherio hinya mwerũ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe. Ndarũgama nĩgetha emphasize ũhoro ũcio twĩnaguo Sunday, njuge atĩ Ngai nĩ atũhete ihinda rĩngĩ nĩgetha tũmũtungatĩre na indo iria atũhete, tũkorwo twĩ andũ mena ũigĩrĩrĩku, tondũ indo iria twĩnacio nĩ Ngai atũhete, na tũtirĩ hĩndĩ tũngĩruta atĩ tuge nĩ twarĩha Ngai nĩ mawĩko marĩa twĩkĩte, aca tũtingĩhota. Rĩu ningĩ tũrerwo ũhoro wa kĩgongona, na nyũmba ĩrĩa tũrenda gwakĩra Mwathani nĩ gũikara matukũ maingĩ mũno megũka, na mũngĩrora kũrĩa tũthomagĩra nĩ kũrĩ andũ marĩ kuo hĩndĩ ĩyo na makĩgĩa na kĩoneki na makĩambĩrĩria mũradi ũyũ, na nĩkĩo twĩna kũndũ tũrathomera. Mwathani agocwo. Tũkĩhoera ciana citũ haha nĩ tũreciria ũhoro wa future, nginya ciana citũ na kũrĩa makoragwo marĩ mahinda mao rĩrĩa magakorwo marĩ o kuo ta marĩa Ngai atũhete. Kiugo kiugaga atĩ Daudi aruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire hĩndĩ yake akĩhurũka na maithe make. Koguo twĩna kwĩ hĩndĩ itũ, kwĩ hĩndĩ yarĩ ho na kwĩ hĩndĩ ĩgoka. Reke tũthiĩ tũnyitithanĩtie maũndũ macio nĩgetha tũmenye atĩ ihinda rĩrĩ twĩho rĩ, twĩho nĩ tondũ wa kwenda kwa Mwathani, na wĩra ũrĩa wĩho ihinda ritũ, na nĩguo wĩra ũrĩa tũhetwo ihinda-inĩ ritũ. Tũngĩkĩaga kũruta wĩra witũ ihinda ritũ rĩ, no tũkorwo tũhĩtĩtie. Bwana asifiwe. Background ya project iria tũkĩnacio nĩ twĩrĩtwo nĩ atĩ Ngai enda hihi mwaka ũyũ gũka nĩ tũgatuĩka Parish, tondũ ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ho na nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere meharĩrĩria. Na tũngĩtuĩka Parish, kanitha ũyũ witũ, it means tũkorwo twĩ Membry Parish, na twĩ Membry Parish nĩ tũreciria ũhoro wa gũkũra na kũgĩa nginya na branch church, na nĩ atĩ no nginya rĩ tũkorwo tũgĩthiĩ na direction ĩyo. Ningĩ ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ atĩ rũiru ĩno rĩ tũtũraga Ngai atũheire rĩ, kũratuĩka nĩyo, actually nĩyo, ũkĩrora thĩinĩ wa constituencies thĩinĩ wa Kenya kũringana na populations, Ruiru nĩyo number 2 after Starehe constituency, nĩyo ĩna population ĩrĩa nene mũno, na nĩ ĩra projectwo nĩ gũkũra na rate nene mũno, atĩ to a point no ĩtuĩke city very soon. Na Ruiru ĩ gatagatĩ, it's cradled
between two major cities, Tatu City mwena uyu na Northland City mwena uria. Riu guku ukona influx ya andu aingi muno. Andu acio ni maranidi ihoero, ni maranidi kuria maraikaraga, ni marabatara kuthondekerwo services ta icio. Mwathani agocwo. Na twiragwo tukorwo turi andu a kioneki. Koguo kioneki kiu nikuo tukorwo tukirimira. Bwana asifiwe. Andu a development ni mathie mucamanio after first service, committee ya development. Na indo iria ci haria ri niyo mahaririirie, mena ikombe njega muno, cina messages, mena tu flask, tu thermal flask twega muno tugikua maĩ mahiũ na tuo twina ni branded. Toguo murona ta kiu uguo. Riu kiu kirathoma I love my. Okay, no muthome. Na maitho mangĩ itarĩ namo. Na kiu kirathoma atia? I love my daughter. Riu ugikoi haha wi muthuri na niwendete mutumia waku, I love my husband, I love my wife. Ni marauga woe gikombe kimwe hau umuthi uthie nakio tari souvenir. Gikombe ni 500 na flask ci haria ni kiria ni 1,500 na ni strategy imwe ya fundraising. Na kio kiu ni souvenir ya kanitha kibranditwo kanitha uyu wa Kamiti kanitha uyu witu. Koguo ngigura ona souvenir ya kuiga muciri no wega. Hena flask icio cia 1,500 ci haria. Riu twarikia githomo ri no hagie na andu aigana na mekora deacons ni megututeithagia, no muoe indo icio ni cigo support harambe yo twina o Sunday. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Githe tutikire na family, tukionani na moko aria twina families ne amata no cio na family. Aya ni twendete ciana citu, tutike moko na iguru, twendete ciana citu. Thiini wa ciana icio githe gutire na daughters na sons, githe tutikire na mutumia na muthuri. Athuri aya twi hata twe moko iguru. No tendete mutumia wake ndakoe guoko. Oe guoko mundu uria twendete mutumia wake. Koguo athuri aya othe hena gikombe gia atumia itu. Bwana asifiwe. Ndauga no gutire mundu tendete mutumia wake. Niguo go implyaga koguo ithuo othe ri tukioe ikiko kiria kiandikitwo I love my wife ugithii ukwimunengere. Hena kiki kiandikitwo I love my husband. Atumia aria me guku nduki appreciate muthuri waku na gikombe souvenir. Mwathani agocwo. Otherwise Ngai aturathime na tukiharirie. Andu a development ni maracokia ngatho ni wihariririe uria wi district-ini ni undu wa Sunday, na ni makoretwo makihoya na ithuĩ tukoretwo tukihoya muno Ngai atuhe indo iria tukarehe nyumba-ini yake. Ni undu ucio ri rekei tuthi twirutire, geria wigumire, geria kuruta wira wa Mwathani na Ngai agutumire, na Ngai ni egukuhe indo icio tondu ni cia kuruta wira wake. Na Ngai arutaga wira wake kugerera andu tawe na nie, gutiri undu ungi arutaga wira, no nginya agutumire tondu we niwe wikuo ihinda-ini riri na wikuo ni undu wa gitumi. Ciana ikagua guka itu nio mathondekire muthingi uyu aria mari kuo hindi iyo. Bwana asifiwe. Mukirathimwo ni Mwathani na mugie na wiki njega ina irathimo. Tuthietio wega nitwakinya mahinda mangi ma kurehera Ngai iheo iria tukumureheire tugitongorio ni Elder Elena. Bwana asifiwe. Twiharirie kurehere Ngai indo iria twibangite nacio iri cia muhothi, na niguria aria mangikorwo na gicunjĩ gĩa 10 moke haha nigetha turutire Ngai. Kuri mari na Thanksgiving, kuri na first fruits, kuri na sacrifice,
uria Ngai agũteithĩtie. Karibuni. Acio angĩ mũharĩrie iheo. Mũndũ ũrĩa atarĩ na bahasha auge, nĩ tũkũmũnengereria, na no wewe guoko igũrũ, kwĩna deacons magũkũnengereria bahasha please, na nĩ ũkũrathimwo thĩinĩ wa Mwathani. Arĩa marĩ na gĩcunjĩ no moke please, nĩgetha tũhoe hamwe na acio angĩ o arĩa othe endeku nĩ Mwathani, nĩkĩo twĩ nyũmba-inĩ ĩno. Rekei tũrũgame. Ũrĩ na ũtarĩ, ithuothe tũrĩ ciũmbe cia Ngai, na makĩria nĩ tũragio kwĩhotha ngoro kũrĩ Mwathani. Bwana asifiwe. Tondũ twĩtĩkĩrĩkĩte ithuothe nĩwe mũmbi witũ. Kei tũhoe. Ngai mwega ona mũtugi, nĩ tuoka mbere yaku twĩnyihĩtie, tũgĩgũtĩĩa, tũgĩkwambararia, tũkiuga nĩwe Ngai. Thengio nĩ wĩhokeku waku ona tha ciaku nyingĩ ma, irio tũrokeirie rũcinĩ na iria ũtũtũrĩtie nacio Mwathani. Nĩ tũkuga nĩ wega nĩ tondũ ithe witũ nĩ ũtwĩkĩte wega. Tũtũngĩtie mũnyaka wa gũkorwo na muoyo, tũtũngĩtie mũnyaka wa gũkorwo na ũgima wa mwĩrĩ, tũtũngĩtie mũnyaka wa gũkorwo na kĩndũ tũngĩkũrehere Mwathani, na nĩ tũkuga nĩ wega. Tũkũhera mbere yaku Mwathani, maũndũ-inĩ marĩa mothe twĩkaga, nĩ twĩhagia tũgĩka tũgĩciria. Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ ona tũkĩaria, baba mwega tũkahoya marĩa mothe mangĩgiria wamũkĩre iheo ici tũrehete, wĩtĩkĩre tu baba witũ wa matu-inĩ, gũtũkinyĩria tha ciaku na gũtuohera mehia, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ngoro citũ twaciambararia kũrĩ we Mwathani, mahinda maya tũkĩte na indo citũ iria tũhete, ciothe ciumaga gwaku, gũtirĩ tũrĩ nakĩo tũtaheirwo. Na nĩkĩo tũrakwĩra nĩ wagĩrĩire Mwathani, wĩ mũtugi na wĩ mũheani, indo ciaku Mwathani itithiraga, nĩkĩo baba ũtũheaga kũringana na ũtonga waku wa matu-inĩ, no ti kũringana na ũthĩni witũ. Nĩkĩo twagũtĩĩa na twakwambararia baba, tũkĩte na iheo ngũrani Mwathani, ithe witũ wa matu-inĩ, imwe ciacio irĩ icunjĩ cia 10 baba, kũringana na kiugo gĩaku o ũrĩa wathanĩte. Na rĩu Mwathani ona no tũrehete ithe witũ cia ngatho, no tũrehete matunda ma mbere, no tũrehete irĩ magongona Mwathani. Amũkĩra tu nĩ tondũ wĩ Ngai, nacio Mwathani tũkairehe baba mwega na mũtugi, tondũ ũtũhete na ũgatũhe moko ma kũnyita, tũkĩrehe nyũmba-inĩ yaku nĩ twakũgoca. Na rĩu baba nĩ tũgũkũria Mwathani, nĩ tondũ wa ũingĩ waku, nĩ tondũ wa tha ciaku, ũrathime indo ici Mwathani ituĩke cia gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Baba kũrĩ mokĩte magĩgũthaitha, wĩtĩkĩre tu kwamũkĩra igongona, getha ũmehererie irumi, nĩ tondũ wĩ Ngai, na tondũ nĩwe wĩkagĩra kĩrumi muoyo. Twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani, iria ihĩtũkĩte ciage kĩene rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twaria muoyo ũrĩa umaga kũrĩ Jesũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũrĩa wothe ũkĩte nĩ tondũ wa ũndũ ta ũcio Mwathani, rĩu nĩ twamuohorithia kũhũthĩra hinya wa thakame ya Jesũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩra tu magongona maya, twehererie memenyi, twehererie ici, ona rĩa Mwathani matũhĩngĩcaga rĩa tũraumagara Mwathani, ona gũthiĩ kũruta wĩra ũngĩ tũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩ Mwathani iheo irehetwo nĩ tondũ wa ndwari, na rĩu Mwathani no tũkũria ũciamũkĩre. Ũhonio umaga gwaku Ngai, nĩ twahoya tũririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Angĩ nĩ ngatho tu nĩ tondũ wa maũndũ makwĩhokeire na nĩ ũhingĩtie Ngai, tondũ wĩ tha nyingĩ-rĩ, amũkĩra ici na ngatho Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No kĩrĩrĩrie kũmahe ingĩ nyingĩ. Twagũcokeria ngatho nĩ mũhothi ũcio wa ndũire. Baba mwega na mũtugi, ugĩte tũtigokage nyũmba yaku moko matheri Ngai, tondũ tũtirĩ rĩngĩ tũtarĩ nakĩo tũtaheirwo Mwathani, tũtirĩ nakĩo tũtaheirwo, no kĩo tũkwenda gũciambararia kũrĩ we. Tũgagũthaitha wĩtĩkĩre
mwathani kuma ngoro citũ thĩinĩ kũrĩa angĩ mwathani matarĩ na nĩ tondũ ciothe nĩ ciũmbe ciaku Jehova tũgagũthaitha nĩ ũndũ wa tha ciaku mwathani ũmaririkane ũmarathime ona makĩhotha ngoro o hamwe na rĩa manyitĩte kĩndũ onao nĩ marahotha ngoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndũcio wĩtĩkĩrĩke ũrĩ igongona rĩrĩ muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twacokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe mwathani matũrigicagĩria marĩa magiragia tũthome kiugo gĩaku na tũkĩigue twathĩke makĩria ũhoro wa gũkũrutĩra baba nĩ twahoya mĩhĩnga yothe baba ũtwehererie na ũndũ wa gũtũhe ũgĩ waku tũhe favor tũhe kĩrathimo gĩaku Ngai nĩ tondũ mwĩhokeku mwathani tongia bũrũri witũ na ũndũ mwathani wa kũrehe kĩrathimo kĩrĩa gĩaku kiumaga gwaku hitho-inĩ baba getha tũrute wĩra na tũthereme nacio mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ngoro citũ ikwendage ikwainamagĩrĩre twĩkage riumagarĩro na ihũndũkĩro nĩ tondũ wĩ Ngai baba mwega na mũtugi weheranagĩria mahuruo kũrĩ andũ aku twehererie arĩa mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ mangĩkorwo baba mokĩte nĩgetha ũmehererie ruho twagũthaitha ũtũririkane o mũndũ na ithaithana rĩake nĩ tondũ wĩ Ngai ũikaragĩra gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene kũu matu-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhe ũikaro kinyithĩtie magũrũ maku gũkũ thĩ baba twagũthaitha ũtũrore na tha tũtirire gĩthithi ũkenete twĩ kanitha waku Ngai ona tũkĩririkana arĩa matanekinyia ũmũthĩ ciothe nĩ ciũmbe ciaku o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya na twetĩkia amen. Nĩ ngũria gũteithio nĩ one deacon kũrora ciondo ici tũkũria andũ a Kiambu Road na Macedonia na Galili na Juda Macedonia, Judah, get out the north, get out the north. South Canaan. Canaan itogwa South. Flyover. Spring Valley and Jerusalem. Spring Valley, Jerusalem, Githunguri East. Bethlehem. Githunguri West. Githunguri West.
Compassion box. Compassion box. Bwana awabariki. Nĩ wega hau twakinya nĩ hinya wa Jehova. Na rĩu nĩ mahinda mega ma gũtwarwo mbere na gũthomerwo ithomo rĩrĩa twĩ narĩo mahinda-inĩ maya kuma 2 Samueli wa kerĩ 9 kuma 1 nginya 13 tũgĩtongorio nĩ Aileen. Maigua tũgũthoma Samuel wa kerĩ 9 kwambĩrĩria 1 nginya 13. 2 Samuel chapter 9 1 to 13. Nake Daudi akĩũria atĩrĩ, ĩ hihi nĩ kũrĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ ũrĩa ingĩhota gwĩka maũndũ mega ma ũtugi nĩ ũndũ wa Jonathani? Na rĩrĩ, gwakĩrĩ ndungata ĩmwe ya andũ a nyũmba ya Saũlũ, nayo yetagwo Ziba. Nao andũ makĩmĩta ĩthiĩ he Daudi, nake mũthamaki akĩmĩũria atĩrĩ, we nĩwe Ziba? Nayo ĩkiuga atĩrĩ, niĩ ndungata yaku nĩ niĩ we. Nake mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, kaĩ hatarĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte ona rĩu wa nyũmba ya Saũlũ, nĩgetha ndĩmwĩke maũndũ mega ma ũtugi wa Ngai? Nake Ziba agĩkĩra mũthamaki atĩrĩ, Jonathani ena mũriũ ũmwe atigĩirio, nake nĩ mũndũ ũthuaga. Mũthamaki agĩkĩmũũria atĩrĩ, mũndũ ũcio eha rĩu? Nake Ziba agĩkĩra mũthamaki ũũ atĩrĩrĩ, arĩ kwa Makeru wa Amieli, mũciĩ o kũu Lo-Debari. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki ti Daudi agĩkĩrekania, akĩmũgĩrithia, akĩmũrutithia mũciĩ wa mũkiru wa Amieli o kũu Lo-Debari. Nake Mefiboshethu ũcio wa Jonathani wa Saũlũ agĩthiĩ agĩkinya he Daudi, agĩkĩgũithia, agĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩmwĩnyihĩria. Nake Daudi akiuga atĩrĩ, Mefiboshethu. Nake agĩgĩcokia ũũ, nĩ ũyũ ndungata yaku. Ke Daudi akĩmwĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩ ũndũ ti-itherũ nĩ ngũgwĩka maũndũ mega ma ũtugi nĩ ũndũ wa thoguo Jonathani, na nĩ ngũgũcokeria gĩthaka gĩa thoguo Saũlũ gĩothe, nawe ũgũtũũra ũrĩagĩra irio metha-inĩ yakwa hingo ciothe. Nake Mefiboshethu akĩinamia, akĩmwĩnyihĩria, akiuga atĩrĩ, he niĩ ndungata yaku ndĩ mũndũ wakĩ, atĩ nĩkĩo wendete kũndora o niĩ ndariĩ ta ngui nguũ? Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩgĩta Ziba ndungata ĩyo ya Saũlũ, akĩmĩĩra atĩrĩ, indo ciothe iria ciarĩ cia Saũlũ ona cia nyũmba yake yothe nĩ ndacihe mũrũ wa mwathi waku, nawe nĩwe ũrĩmũrĩmagĩra mĩgũnda mwĩna ariũ aku ona ndungata ciaku, namo maciaro mayo ũmainũkagie mũciĩ,
nigetha mũrũ wa mwathi waku onage irio cia kũrĩa. No rĩrĩ, Mefiboshethu mũrũ wa mwathi waku arĩrĩagĩra irio metha-inĩ yakwa hĩndĩ ciothe. Nake Ziba agĩkorwo arĩ na ariũ ake andũ 15, ona ndungata 20. Hĩndĩ ĩyo Ziba akĩra mũthamaki atĩrĩ, o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa ũkũnjatha niĩ ndungata yaku, we mũthamaki ũyũ mwathi wakwa-rĩ, ũguo noguo niĩ ndungata yaku ndĩrĩkaga. Naho ha ũhoro wa Mefiboshethu mũriũ wa mũthamaki akiuga atĩrĩ, arĩrĩagĩra irio metha-inĩ yakwa o tarĩ mũndũ ũmwe wa ariũ a mũthamaki. Nake Mefiboshethu arĩ na kamwana kanini getagwo Mika. Nao andũ othe arĩa matũũrĩte mũciĩ wa Ziba magĩgĩtuĩka ndungata ciao cia Mefiboshethu. Nake Mefiboshethu agĩgĩtũũra Jerusalemu nĩ ũndũ arĩagĩra irio metha-inĩ ya mũthamaki hĩndĩ ciothe, nake nĩ athuaga magũrũ merĩ. Mwathani arathime ithoma rĩake itheru, narĩo rĩĩtwa rĩake rĩamũre na rĩgocagwo. Reke itũrũgamie mũhunjia na rwĩmbo namba 106. Rũgamai. Stanza ya mbere, kifungo kĩa mbere na gĩa kerĩ. Mariamu nĩ aikarire he Jesu. Kamiti rũĩ. Mariamu nĩ aikaire o harĩ Jesu, akĩenda kũigua ũhoro wake, tondũ ũtugi wake akĩheo kwĩnyihia, na niĩ nĩngũthiĩ o harĩ Jesu, ndĩnyihie mũno ona nĩandute. Mariamu nĩ athire o harĩ Jesu, akĩruta wĩra mwega ma, akĩrehe maguta makaneta mũhera, na niĩ nĩngũthiĩ o harĩ Jesu, wĩra wa Mwathani ona nĩandute. Bwana Yesu asifiwe. Tugeithanie ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Haleluya. Nĩngwenda ũinamie ũthiũ waku ndagĩka ĩmwe wĩre Mwathani ũkwenda kũigua kuma kũrĩ we. Twanetera kuma kũrĩ ahunjia na makakwarĩria ngoro citũ, makakwarĩria mĩtũrĩre itũ. Just tell God in a minute that you want to hear from him. Ona arĩrie biashara yaku na arĩrie ciana ciaku, arĩrie maũndũ maku me mothe, na makĩria marĩa mangĩkorwo makwamĩte. Ĩra Ngai arie kiugo gĩtagwo Rema word, kĩrĩa gĩkũingĩra thĩinĩ wa ũndũ ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tuhoe tu hamwe. Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tũragũtĩĩa na tũgakwambararia tondũ wa wega na ũtugi waku Ngai. Iraima ũtũhete nĩgetha tũũke nĩgetha tũigue kiugo gĩaku gĩtheru Jehova. Tũkwenda gweterera kuma tu kũrĩ we Ngai nĩgetha warie na ithuĩ. Rĩrĩa wacemanagia na ciana cia Isiraeli irĩma-inĩ itiganĩte, nĩ wathiaga na ũkamarĩria kiugo kĩrĩa kĩringaine na ihinda rĩao. Jehova Ngai witũ, na ithuĩ twarĩrie PCEA membũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Ngai witũ, nĩgetha ũtwarĩrie ta ũrĩa ũngĩenda. Ũthere ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra Mwathani, nĩgetha ndungata ciaku igĩikara thĩ Ngai wĩyarie o ta ũrĩa ũkwenda. Kũrĩa ũngĩenda gũkanania, kũrĩa ũngĩenda kũhonia ngoro irwarĩte, kũrĩa ũngĩenda gwĩkĩra na hinya Ngai, nĩgetha wĩgocirie mahinda-inĩ maya. Maroho marĩa manarehe confusion rĩrĩa tũraigua kiugo gĩaku, tũraregana namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, na tũkamaiga rungu rwa makinya maitũ. The Lord, you may speak to us, nĩgetha ũtũrathime na ũtwĩke wega. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Naomba tuketi.
Nĩ ndĩragoca Ngai mahinda-inĩ ma rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ mĩaraho it's already midday na ngakĩmwambararia nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake iria nginyĩirie mahinda-inĩ maya na ngaigua ndĩmũtĩĩte mũno nĩ tondũ wa kwendekithia njũke thĩinĩ wa kanitha wa PCEA mũthenya wa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra ndungata ya Ngai wa Parish Evangelist Bwana Gĩciri ũrĩa ũrakoretwo through mchungaji a request njũke nĩ gatwarĩre kiugo kĩa Ngai twĩ hamwe. Cokia ngatho cia mwanya kũrĩ chairman witũ hamwe na elders othe nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria hũthĩre pulpit ya mchungaji thĩinĩ wa rũgongo rũrũ. Ndirĩ mũgeni thĩinĩ wa kanitha wa PCEA nĩ njũĩ nĩ tũcemanĩtie rita rĩmwe kana rĩngĩ. Nĩ ndĩreciria rĩrĩ nĩ rita rĩakwa rĩa gatatũ gũtungata gũkũ, nĩ ndungatĩtwo na PCEA Kamiti, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Mbũgua na ndungataga thĩinĩ wa parish ĩtagwo ya Karia thĩinĩ wa Kĩamathare Presbytery na nĩkuo ndungataga ndĩ mũhonoku na Jesũ anjĩkĩte wega. Nĩ ndamwĩrĩte na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ harĩ mũthuri wainĩte bathi ya mĩhang'o tikarekwo merire. Rĩu mũcemanio wa Shaitani na andũ ake nĩ maandĩko thĩinĩ wa rwĩmbo rugaga ũguo, na ngĩmũririkana mũthuri ũcio no oigĩte tondũ ng'aragu ya neneha ũũ na yabatithio marĩtwo na kwanja ng'aragu ya ũtongoria today nĩkĩo twĩ harĩa tũrĩ. Agĩkĩaria maũndũ maingĩ agĩcoka akiuga Shaitani ahũraga rũhĩ mũndũ atungumanio nĩyo njohi. Rĩu macio mothe mũthuri ũcio akĩinĩte nyĩmbo icio wetagwo Samueli Ng'ang'a nĩ ndamwĩrire nĩ my father na njĩraga andũ anointing ĩrĩa yarĩ na mũthei Samueli kũratha nĩ atigĩire mũriũ gwĩtwo Mbũgua. Bwana asifiwe. Na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ahũthagĩra na kũrĩa guothe ndathiĩ ndaria Ngai nĩ ekaga. Bwana Yesu asifiwe. No niĩ ndamũhete ũira ũrĩa tũikarĩte mĩaka mũgwanja tũtarĩ mwana, mũtumia wakwa arwarĩte akonja agatuĩka paralyzed. No niĩ ndamwĩrire ũrĩa Ngai amũhonirie. No niĩ ndamwĩrire ũrĩa Ngai acokire agĩũka ona twevictĩtwo mũgũnda-inĩ ona gwĩkĩte maũndũ manene my father akua, my wife agĩkua thutha wa mĩeri ĩna. Nĩ kũrĩ Ngai ũcokagĩria mũndũ na agĩkorwo Ngai nĩ ahĩtũkĩirie kũu guothe maũndũ macio mothe ndĩmetaga period ya mĩaka 14 ya ruo na maithori, ona gũtirĩ handũ Ngai atangĩkũruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo ngũhunjia ndĩ mũhonoku, Jesũ anjĩkĩte wega. Nĩ ndĩ na ngeithi cia family yakwa, my dear wife Ann hamwe na ciana citũ ciothe 4. Nĩ tũrĩ mũirĩtu ũrĩkĩtie college, acio angĩ me thĩinĩ wa macukuru in secondary othe atatũ, na nĩtũrakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa kũmeka wega. Ngwaria kiugo kĩrĩa Mwathani ekũndũmĩte kuma rũcinĩ na rĩrĩa ndĩrahoire nĩgetha andũme thĩinĩ wa PCEA aranjĩrire njũke njarie Ngai ũririkanaga andũ ake. The God who remembers his people. Ciugo iria tũthomeirwo cia gũtũtongoria we ũtegũkinyĩte ciuma thĩinĩ wa thaburi ya 105 Psalm 105 na mũhari wa 8. Na kiugo kĩa Ngai kĩaria wega gĩatwĩra atĩ we Ngai nĩ aririkanaga kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na andũ ake. Ũngĩikũrũka verse 9 ĩkoiga nĩ aririe na maithe maitũ Ibrahimu akĩaria na Isaka na Jakubu na kĩrĩa ameriire ona ũmũthĩ ũyũ nĩ ahingagia. Rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goci. Na niĩ ngĩenda gũkena nĩ Ngai ũcio, a God who remembers and keeps the covenant with his people. Thĩinĩ wa ithoma rĩa twathomerwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ chapter number 9 verse 1 to 13. It is nĩ karũgano gathaka mũno, a very sweet story. Na angĩkorwo kwĩ mathoma mũndũ athomaga akaigua wega, akaigua mbũrũrũkwo nĩ mwĩrĩ na kũigua wega, nĩ 2 Samuel chapter 9 verse 1 to 13. Na maandĩko maroiga mũthamaki Daudi arĩkia kuoya wathani wa bũrũri wa Israeli na agĩkorwo nĩ arathamaka thutha wa Saũlũ kũrutwo wathani-inĩ. Maandĩko ma Ngai makoiga atanaingĩra thĩinĩ wa wathani nĩ ekĩte kĩndũ gĩtagwo kĩĩranĩro. He had promised na marĩtie na mũndũ wĩtagwo Jonathan ũrĩa warĩ mũriũ wa Saũlũ mũthamaki, na akĩmwĩra hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo njoete wathani wa bũrũri ũyũ nĩ ngaririkana nyũmba ya thoguo Saũlũ. Na maandĩko ma Ngai magĩtwĩra wega o ta ũrĩa twathiĩ tũgĩthomagĩrwo
muthenya umwe wa mithenya ugikinya nake mundu gwitwo Daudi akiririkana kiria eranĩire. Daudi ararugamirira Ngai thiini wa miturire itu. Ihinda rigikinya Ngai akiririkana kana Daudi akiririkana kiria eranĩire. Na tondu Ngai witu newe ira umuthe ona tene na tene. Maandiko thiini wa Hibrania yuga Jesus is the same yesterday, today and forever. Oguo aririkanaga andu atene ono mothe ni okite PCEA memory nigetha we akuririkane. Ritwa ria Ngai riheo goci. Na maandiko makandikwo wega, Daudi agikioria kioria kiari githaka muno. Na ningwiciragia uhoro wa kioria giki. Muthamaki akioria, no otigarete wa nyumba ya Saulu nigetha ndimuonie otugi wa Ngai ni tondu wa ithe, ni tondu wa Jonathan, na ni tondu wa muthamaki Saul. Na ni kwa na andu aria matungataga nyumba ya muthamaki in the palace, no mothe thiini wa setup yo mothe thiini wa state house. Andu aria mari hakuhe magikigua kiria muthamaki aroria ndungata cia state house, na igethie igikora mundu ikira muthamaki ni hari mundu witagwo Ziba, no cio niwe ungihota kumenya uhoro wa nyumba ya Saul. Kiria gikungenagia thiini wa ciugo ici ari na rithe witu ni ati ni gwatumanirwo gwe Ziba nigetha Ziba oke arehe riboti kwi muthamaki, na Ziba ni okire. No maandiko megutwiraga arehe riboti, amirehire riboti yongereirwo cumbi na kachumbari. Bwana asifiwe. Tondu oretio kiuria kiari kihuthu, no ucio otigarite. No mundu gwitwo Ziba ararehe riboti akiugaga ni ari mundu mwotigarite na akongerera ni kionje. Njokire ukwira muthenya wa umuthi Ziba matikaga thiini wa muturire waku. Na gutire mundu utekoraga na Ziba. Ziba ni mundu wothe akuonaga, no ni akoragwo na kindu gitagwo bat thiini wa muturire waku. Ziba hota kuona wehumbite wega, no Ziba ndakaga kuona shati yo ndiratwarana ta iyo, no yakwa ndamenya iratwarana. Somebody say amen. Wehumba skati, wehumbe blouse, wehumbe uri ohana, Ziba ndakaga kaundu gakuga no. Njira ucio ngimurianetie ndimakane Ziba. Mwira wega matimakagia Ziba. Hallelujah. Na Ziba me thiini wa miturire angi ni family members. Ugakora he Ziba thiini wa family yanyu orutaga turiboti twaku toru. Na Ziba akoragwo akuwe ni tara gwaku. Ziba oge muthikiriria muno aheana tu message gwaku taraire bedroom yaku. No ne chokira ukwera ucine ruwa mothe ndukana makio ne Ziba aria marigiceirie muturire waku. Somebody say amen. Watongoria wathuro mutongoria wa kanitha, ugatuika elder, ugatuika deacon, ugathurwo Women's Guild ne PCMF na kuria konge, ugatuika evangelist Boguo Ismaili. Ziba no makaga kaundu mekugweta. Rito matikaga kaundu mekugweta. Na ni magweta ngaga. Na rimwe ni moiga ni tukumuona. Na ewe humbaga wega smart re tanie. Ukamera dry wega to he handu ndirathie. Somebody say amen. Maandiko ma Ngai matwira Ziba gioka ikihena riboti na kachumbari na cumbi. No muthamaki ndari na bata macio mothe, tondu ihinda ria kuririkana mundu umwe wa nyumba ya Saulu riari ikinyu. Njokire ukwira ihinda riaku ria kuririkanwo ni Ngai riakinya. Gutire mundu ungiricenjia na gutire mundu ungirigarura. No mathie magire uchawi Kitui, no mathie maikare cikaro, no ihinda riaku ria kuririkanwo ni Ngai riakinya ni riakinya. Ritwa ria Ngai riheo goci. Na riakinya riticenjagio na riticenjanagio thiini wa ritwa ria Jesu. Mucie waku Ngai aungethera kuririkana, gutire mundu ungigiriria. Na maandiko matwira gugikirwo ni kuri mundu motigarite na ritwa riake etagwo Mephibosheth. Na nini ngukenaga tondu o mundu uria kwaragia na akongera cumbi na kachumbari
noe watumwo athiagĩre Mephibosheth kũrĩ ikaraga. Niĩ nĩ njĩraga andũ gwitũ parish-inĩ, Ngai ndakagĩra andũ Gĩthumo na agĩre angĩ Naivasha agwĩkĩra ũira atĩ Ngai nĩ arakũrathima. Ngai ahũthagĩra andũ arĩa me hakuhĩ nawe. Rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goco. O acio manaria maũndũ negative ma family yaku, no Ngai akahũthĩra kũruta ũira atĩ Ngai nĩ akũririkanĩte. O andũ acio family manona ta gũtarĩ kũndũ mũrathiĩ, I came to tell somebody in Jesus' name, no Ngai akahũthĩra kũhũra mũhũri atĩ wĩ Ngai ũtungataga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mephibosheth akĩgĩrwo nĩ mũndũ wetagwo Ziba, na agĩrirwo thĩinĩ wa gatũũra getagwo Lodiba. Ũngĩthoma thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Biblia iria tũthomaga cia gũtaũra, Lodiba ĩroiga nĩ gatũũra karĩ kariganĩre. It was a desolate town. Na karĩ gatũũra kahunyũku mũno. Sorry to say this. No kono tukagerekanire nĩ ta kĩbera kĩa ũmũthĩ, kĩbera kana kũrĩa mũkuru kwa Njenga. Kũndũ gũtarĩ maũndũ mega infrastructure njega. No nĩ ngwenda kwĩra mũndũ ũrathikĩrĩria ũũ, rĩrĩa Ngai akinya gũkũririkana, kĩrathimo gĩaku no nginya gĩkũrocate, o nginya harĩa ũngĩkorwo. Somebody say amen. Gũtiramakania harĩa ũikarĩte maũndũ magũikarĩire atĩa, ihinda rĩa kũririkanwo nĩ Ngai rĩakinya rĩgũkoraga nginya hau ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mephibosheth agĩkĩgĩrwo na akĩrehwo mbere ya mũthamaki. Na maandĩko magĩtwĩra ũrĩa einamagĩrĩrie mbere ya mũthamaki, ona ũrĩa onaga ta atarĩ we ũbatiĩ gũtungatwo nĩ mũthamaki. Nĩ njũkire gũkwĩra ihinda rĩaku rĩakinya nĩ rĩakinya, na nĩrĩo ũmũthĩ Ngai arakũririkana, tondũ nĩ Ngai ũririkanaga. Kĩu kĩhiko gĩaku kĩrayumbayumba, kĩu kĩarĩtio nĩ andũ othe atĩ mũthee waku nĩ oimagarire na agĩthiĩ, it doesn't matter. There is a God in heaven who knows how to fix situations in Jesus' name. Ũcio mwanake waku athomithirie na atũraga mũciĩ nĩ tondũ wa maũndũ metagwo stagnation na mangĩ metagwo ma spirit ma abortion. Njũkire ũkwĩra ũmũthĩ nĩ kũrĩ Ngai ũririkanaga andũ ake, arokũririkana ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Somebody say amen. Na waririkanwo nĩ Ngai, ona andũ itũũra no marĩgĩa na ũira atĩ we mũririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩrarĩkia na maũndũ matandatũ, na rũcinĩ ngũciĩtaga the 6 golden promises, ciĩranĩro ithathatũ cia goro mũno iria mũndũ ũgwĩtwo Daudi ekire na kana erĩire mũndũ ũgwĩtwo Mephibosheth. Na tondũ wa mahinda ngũcigweta na ihenya mũno. Ũndũ wa mbere, mũthamaki Daudi erire mũndũ ũgwĩtwo Mephibosheth, the very first point, amwĩrire ndũkae gwĩtigĩra. Ndomirwo nĩ Ngai ngwĩre, tiga gwĩtigĩra tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. Kĩhiko gĩaku gĩtikũhuka. I came to tell you, fear not. Biacara yaku ndĩgũthira tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũkũmenyita na guoko, in the mighty name of Jesus. Isaiah 40 mũhari wa 10, yuga ndũkae gwĩtigĩra tondũ nĩ ngũgwĩkĩra hinya na ngũnyite na guoko gwakwa kwa ũrĩo. Ũmũthĩ ũyũ PCEA members mũronyitwo nĩ Ngai na guoko kwa ũrĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũini wa rwĩmbo akĩina guoko gwaku kũnyi hamwe rĩega ndĩakuĩ kwamũkĩra. Njũkire gũkwĩra ũmũthĩ ũronyitwo nĩ Ngai na guoko gwake kwa ũrĩo. Family yaku Ngai aromenyitĩra, ciana ciaku itikwanangwo nĩ ngoma tondũ Ngai nĩ egũkũnyita na guoko gwaku kwa ũrĩo. Biacara yaku ndĩkũhuka, fear not tondũ Ngai nĩ egũkũnyita na guoko kwa ũrĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Daudi akĩra Mephibosheth number 2 atĩ nĩ ngũkuonia ũtugi wa Ngai. I will show you the kindness of God. Ndĩrenda gwĩciria na gwĩtĩkia mũmemba wothe wa PCEA ũmũthĩ kĩrĩa arabatara nĩ ũtugi
ũtugi wa Ngai. We just need the kindness and the grace of God in our lives. Na niĩ ndĩciragia mwandĩki wa thaburi 136 arĩ na ka PCEA thĩinĩ wake. Somebody say amen. Thaburi wa 36 nĩ rwĩmbo rũrĩa tũinaga namba 7 iria ngoro na namba 10 rũrĩa rwerũ. Nĩ tũinĩre tondũ newa ndathaitha ndĩ pulpit-inĩ ĩno Ngai arogũkinyĩria ũtugi wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arokinyĩria biacara yaku his kindness in the mighty name of Jesus. Arokinyĩria ciana ciaku rũciaro rwa mbere nginya rwa kana ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. The grace and the kindness of God. No ayo gũtwarithia gĩkari kĩnene no iganwo nĩ ũtugi wa Ngai no gĩe thayũ. No gũikara kĩnyũmba kĩnene na Ngai akũhe wega wake no ũtugi wake. In the mighty name of Jesus. Ndoka ũkwĩra ũmũthĩ, may the kindness of God locate you wherever you are. In Jesus' name. Hau ikarĩte ũmũthĩ ũtugi wa Ngai. In Jesus' name. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi akĩra Mephibosheth ũndũ wa gatatũ wa goro mũno. Listen to this. Akĩmwĩra, I will restore you. Na rĩrĩa ngũthomaga kiugo gũcoka restore, kĩraria ũhoro wa maũndũ merĩ. Kĩraria ũhoro wa gũcokerio kĩrĩa worĩtwo nĩkĩo, na kĩraria ũhoro wa gũcokererio. Somebody say amen. Ũmũthĩ ũyũ Ngai arogũcokeria kĩrĩa ngomanaia kĩa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We ũingĩrie na mũromo ũrĩa ũtarĩ na thayũ, receive restoration in Jesus' name. Wamũkĩre thayũ, ũcokerio thayũ nĩ Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai arogũcokeria hamwe na family yaku kĩrĩa mũrĩtwo nĩkĩo. We ũtarĩ na thayũ, we ũtarĩ na gĩkeno, we biacara yaku yagũthirwo hĩndĩ ya corona, no mũthĩ ũndũrĩ wa recover. I come with an anointing to tell you, receive a restoration anointing in Jesus' name. Ngai ũrĩa ũĩ gũcokereria andũ ake mĩciĩ ĩrĩa yothe ĩtuĩkĩte ya kwanangĩka gũkagĩa na separation. Let there be restoration tonight in Jesus' name. Ngai arocokereria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa Joel 2 verse 25 to 27, Ngai aroiga nĩ aroka gũtũcokeria kĩrĩa kĩarĩtwo nĩ itono na memenyi. May the Lord restore in your life in Jesus' name. We wahingũrire biacara na rĩngĩ ona nĩ karoni wakuĩte, njũkire gũkwĩra nĩ kũrĩ Ngai wa restoration in the mighty name of Jesus. Na hĩndĩ ĩrĩa ngwaragia thĩinĩ wa gĩthomo kĩa gĩthũngũ, njugire gũcokia restoration, yuga Ngai aragũcokia back to the original state. Harĩa haku Ngai aragũcokia ho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndarĩrie hĩndĩ ĩmwe kanitha-inĩ na ngĩaria prophetically. Angĩkorwo gwaku nĩ kũhikanio kwahikanio no kĩonio mũrango wa nja, nĩ kũrĩ Ngai wa gũtharia kĩu gĩa kerĩ agacokia kĩrĩa gĩa kĩambĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. And I want to declare it the same in the name of Jesus. Roho na ngoma iria ciothe na daimono cianangaga hiko citũ irohuka ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. May we be restored in the mighty name of Jesus. Daudi akĩra mũndũ ũgwĩtwo Mephibosheth number 4, akĩmwĩra nĩ ũrĩrĩaga nginya tene. Kĩu nĩ Gĩkũyũ. You shall eat forever. Somebody say amen. Maratũcamithirie mũtu wa 100, maracokio wa 250, na no tũkũrĩa. Rũciũ ũngĩ ngima tũtikwaga kũruga. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ kũrĩ Ngai, Roho wa Ngai ekũndeithagia gũtaũra maandĩko, nĩ tũrĩtungatagĩra Ngai wa supernatural provision. Hĩndĩ ĩrĩa economy rĩngĩritũha, Ngai agakũrehera customer na njĩra supernatural. Ngai arothondeka kĩũndũ ũgĩe na kĩdeal gĩgũcenjia maũndũ maku. And I speak in Jesus' name, may it happen supernaturally.
Oh my God, supernatural provision. Mutego kerarira na ciana ciaku. Gwaku utego ikara na kerero. Tone kore Ngai wa supernatural provision. We are avatara Ngai igere biashara-ine, may the Lord do it in Jesus' name. We are avatara Ngai igere kehiko-ine, we are avatara Ngai igere financially. I declare supernatural provision in Jesus' name. Monamaki akira Mephibosheth. King David tells Mephibosheth, point number 5. Tokuri orireaga nginya tene, no orireagira metha-ini yakwa. Somebody say amen. Dio kana uramenya tutungatagira Ngai wa baranagia. And I came to tell somebody, Ngai ucio utogageria na akambararia atuike Ngai waku mweri wa September. Atuike Ngai waku mwaka uyu githie guthira, Ngai ucio wa baranagia. Ndungitungatira Ngai we elder, Ngai areke uture haria wambiriirie. Ndungitungatira Ngai we deacon, we mo guild, we mo PCMF, utungate Ngai kwaya-ine ta Samueli miaka 40. Ngai akarega kombararia nginya mbeu yaku. Ndugange ameni. Ngai uria wambaranagia arokwambararia thiini wa ritwa ria Jesu. Arokwambarariria ciana ciaku tondu ni Ngai oekwa uplift in Jesus' name. We orutaga motheni kiara-ine kia mauti neguo mare wewe Ngai. Hero cio ngika high five, mwire ucio niwe Ngai ndirenda. Mweka high five, mweka high five. Mwire ucio niwe Ngai ndirenda in Jesus' name. Ngai arogutugeria, Ngai arokwambararia. Biashara yaku netie gutuika stagnated ringi. Twamiaririe na roho wa Ngai, Ngai aromiambararia. Somebody say amen. Mucie waku haria wari, Ngai arokuruta gukombora. Ngai agutue landlord in Jesus' name na landlady in the name of Jesus. Nekore Ngai uyu gutugeria na kwambararia. Nikio arera mundu ugwitwo Mephibosheth. Uturite urereire kuria kuhunyuku, no kuma riu uririagira metha-ini ya muthamaki. Umuthi ungiro ungiheo ka message wero ni uguthie kurira State House. Ginya iheshe itura no imenye. Somebody say amen. Ukibahurira othe aria wina group cia WhatsApp-ine, ukimeraga umuthi urathie kuria in the State House. No gatwengi no gaswag. Jokira ukore ihinda riaku riakinya ria gutugerio ni ikinyu in the mighty name of Jesus. May the Lord uplift you in Jesus' name. He raises the poor from the dust. Agatuma marianagire na nene na thamaki. Kurekia ndirarekia point yakwa ya mwisho. Ngai ucio akira Mephibosheth kuma riu ugutura wi mutiku. Can I tell somebody? I don't mind so negative about you and your marriage and your family. No ihinda ria guteithio ni Ngai ria kinya letikuhitagia. Ugai ameni. Ndona rucio no twetereire he mundu ihinda riake Ngai akinyitie ria kumutugeria. No daria prophetically tondu ni gukahinga tondu kuri Ngai matu-ine. May you be honored, you and your family, in the mighty name of Jesus. Na Ngai arogwikira kiundu ta muini wa rwimbo gitume muciĩ waku ũtĩo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goci. Ngai arogwĩka kiundu mwana waku athome age graduation andĩkwo kĩwĩra gwĩkĩke oro kiundu gĩcenjie maũndũ gwaku. Kũrwĩkĩka kiundu Ngai akũhe gĩtenda maũndũ maku macenjie. Rocio ngĩmũriganĩtie Ngai arogwĩkĩra kiundu. Mwĩre wega with a swang. Mwĩre na gaswang. Ngai arogwĩkĩra kiundu maũndũ macenjie gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goci. Ngai witũ nĩ gwĩka kiundu na maũndũ magacenjia. Ũguo ekĩire Mephibosheth akĩmũruta Lodiba. Kiundu kĩrwekeka gĩcenjie maũndũ mothe gwaku mũciĩ in the mighty name of Jesus. Rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goci. Ndĩrenda kũhoya na andũ erĩ
Tone ndarekia kuhunjia, I want to pray with this person. Na mondo okire kanitha nena murwaru hando, and you have a sick person. This person has been sick for some time. Na ne more na kiriga more uria theini wanyu about the sickness. Ni kuri Ngai matu-ini uhonanagia. Na ni kuri Ngai wonaga akonjaririe na njira, Ngai ni eko intervene supernaturally in the name of Jesus. So Ngai weka ke undu arweka gwaku theini wa ritwa ria Jesu. Nego heteroshine na andu matari na thau na still ne kuri na andu angeri atatu I see in the church today magete thau theini wa ngoro ciao. And I hear the Spirit of God tell me kiria gikwagithetie thayo roho wa Ngai ni arakimunya umuthi theini wa muturire waku nigetha Ngai akuhe thayo wa gutura in the mighty name of Jesus. There's somebody seated on this side of the church, the left side of the church. Roho wa Ngai arajeria right in this pulpit. Ni ukoretwo na shira. And I want to pray with you this morning. Ni kuri Ngai ucemanagia na andu ake na shira Ngai akahotana in the mighty name of Jesus. Receive it in Jesus' name. And the Spirit of God is speaking. There is a family somewhere in the midst of the church. You have a gentleman. Na kwa ihinda horo wake ni ukoretwo ukimurigithia andikagwo kabuto wira. And I hear the Spirit of God tell me ni kuri Ngai witagwo Ngai wa divine connection. Na Ngai urehaga settlement thiini wa muturire wa mundu. This God is speaking right now in Jesus' name. Aroshamania na inywe, aroshamania na muturira waku thiini wa ritwa ria Jesu in the mighty name of Jesus. Kehiko giki still again in this service, this marriage ekoretwo ikiyumba, this marriage that has been stagnated. Kiko gyaku gigitharuka na gwikara yundu utakoretwo ukierewa ni kuri Ngai matu-ini wiko fix in the mighty name of Jesus. And this God is together with us this morning that he may do it in Jesus' name. And I want to pray with these 2 or 3 people in Jesus' name. I want to pray with these people for some time. And the Lord wants to bring your tears. I want to pray with you. Na ndirenda gwitana ndagika ingi, ndirenda gwitana ndagika ino ni ungirugite ugoka haha ndikuithia andu moko. I like the way Spirit of God speaks. Tondu riria wa Ngai aria ti mundu uraria, it is God speaking. It is God speaking. Somebody in our midst ni ukoretwo remeirwo ni ska spirit getagwo ka mathire, a spirit of depth. Ona yale angi magiukete kira gutengeranga haha tuhoe Ngai nigatwitikirie Ngai twi hamwe. Gutire undu uremaga Ngai in the mighty name of Jesus. Na gutire ndogutaho ni twandikire uguo twikigongona ine giki in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. There is a God in heaven who knows how to fix situations in the mighty name of Jesus. I'll fix any situation you are undergoing in Jesus' name. Agikohe mundu ngiwe na ifataro ringi special igore amacio roho wa Ngai athia kigwetaga mari aithe witu aya na our brothers who are here, may you come here as we pray and trust God. Roho wa Ngai no age kugweta maundu mothe mention maundu maiganona ake point kwina mafataro very special maria Ngai arenda ku attend in Jesus' name. Ithuĩ twekaga na niĩ ndanaria makanitha maitu ma PCEA ngera andu PCEA tutire sarakasi. Iyo tutingioka twambirie andu mambirie kugarario haha nigetha gutuike ni ngoma mararutu. Andu itu ni makona roho wa Ngai na woimira tondu woya kindu gitagwo a step of faith. Na ikinya ria witikio nirio riu woya nirio rigutuma Ngai eke thiini wa ritwa ria Jesu. Aria mana gutheka ni mekugia na uira. Aria marĩtie thiini wa kuu wandĩkĩtwo wĩra na aria marenda gũbutwo wĩra ndũkũbutwo. Instead you shall be uplifted in the mighty name of Jesus. Just come over here that we pray in Jesus' name. Tukiina rwimbo rũrũ ndeithĩtio nĩ praise team. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe. If you have somebody with the mic, tukiina rwimbo rũrũ tũkorwo tũkĩneana mbere-inĩ ya Ngai. Rwimbo rũrũ rũgĩthiĩ na mbere, Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe. Na especially you sing the stanza that says rĩrĩa mwagianire na Jakubu, ririkana wega rĩrĩa mwagianire. Ndĩrenda ũgiane na roho wa Ngai, nguhe ndagĩka 2 wĩre Ngai ibataro rĩaku to ũrĩa ũngĩenda kũmwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
nigetha wire Ngai in the name of Jesus. Kurathimwo niwe ndikiuma Eni otandadhimite Jesu dahoya Kurathimwo niwe ndikiuma otandadhimite Uririkana wega rĩrĩa mwagiamire na Jakubu tuko akendo mũrathime we mwene ndwanogire ona kenda ndogire ndoimire ta mũrathimĩte Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndikiuma ĩra Ngai waku ndũroima ta kũrathimĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mwĩre akinyie ruo rwa mũtũũrĩre waku mũico mwĩre acemanie na ibataro rĩrĩ rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu in the mighty name of Jesus. Rĩrĩra Ngai waku no mũthaithe mwĩre rĩu acemanie nawe mwĩre acemanie na ibataro rĩaku mwĩre agũcerere na njĩra nene in the mighty name of Jesus. Ĩra Ngai ũcio acemanagia na andũ ake ĩra Ngai ũcio acemanagia na andũ ake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mwambie katika jina la Yesu akutane na maisha yako akutane na hitaji lako in the mighty name of Jesus. This situation the Lord is coming to intervene in the mighty name of Jesus. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga nĩ kũrĩ Ngai ũrathimaga nĩ kũrĩ Ngai ũcemanagia na andũ ake nĩ kũrĩ Ngai weheragia ruo nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu in the mighty name of Jesus. Jehova Ngai gũtirĩ na ũndũ ũngĩkũrema gũtirĩ na ũndũ ũngĩkũrema gũtirĩ na ũndũ ũngĩkũrema Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twagũtĩĩa Ngai na twakwambararia twagũtĩĩa na twakwambararia Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu cemania nao rĩu Ngai wekĩra rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu tondũ wĩ Ngai mũtugi tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku in the mighty name of Jesus. We worship you, Lord. We give you the glory in the mighty name of Jesus. Thiĩ na mbere kwĩra Ngai thiĩ na mbere kũmũthaitha thiĩ na mbere kwĩra Ngai acemanie nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Jesu nawe tũkĩrĩkia hoya kũrathimwo nĩwe kunyitanĩra Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo tũrakwambararia tondũ we nĩwe Ngai na ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga tũrakũneneia tondũ Ngai nĩ wĩyaragia na njĩra nene ũkĩarĩria ngoro cia andũ aku na ũkĩarĩria mĩtũũrĩre yao na ũkĩarĩria maũndũ marĩa manyitanĩtio namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo. Ũguo nĩguo weka thĩinĩ wa kanitha wa PCEA membũrĩ ũmũthĩ waria mahinda-inĩ ma rũcinĩ na waria mahinda-inĩ ma kwaraha Ngai watũririkania wĩ Ngai ũririkanaga andũ aku Jehova. Ndungata ici hamwe na members aitũ a kanitha wothe Ngai arĩa me haha mbere na kũrĩa thutha maigua kiugo gĩaku atĩ Ngai nĩ ũkinyagia ihinda rĩa kũririkana andũ arĩa wendete. Na rĩu Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ndungata ici cioimĩra tondũ ciaigua nĩ ihinda rĩa kũririkanwo nĩ Ngai. Na tondũ Ngai witũ nĩ kũrĩ marĩrĩte mĩaka mĩingĩ
nä kå rä monanereirio mä aka mä ingä nä kå rä mathekereirwo mä aka mä ingä Ngai kiugo gä aku nä kä rä na hinya wa gå cenjia na kå garå ra thä-inä wa rä two rä a Jesu rä u Ngai ta å rä a å tå raga muoyo cemanie na mũthuri ũyũ cemanie na mũtumia ũyũ ruo rũrĩa mũndũ agereire Ngai rwa mũtũrĩre wake kĩrĩa gĩatũma oke Ngai nĩgetha akũmenyithie wĩtĩkĩre gwĩka rĩu nĩgetha wĩgocirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu iko ici waria ũhoro wacio Mwathani icingo maingĩrĩire gũgakinya athuri nĩ mekuma na nja gwĩka maũndũ matiganĩte ĩtĩkĩra kuma ũmũthĩ Ngai ũfix ihiko ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai gũtirĩ na ũndũ ũngĩkũrema ũgĩtharoria Ngai maũndũ marĩa ngũmekĩrĩte nĩgetha ũhande ũndũ ũrĩa wa kĩmerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We want to reinstate these marriages gũcokia ihiko ici thĩinĩ wa the original states thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Iko Ngai rĩu itũ itikũhuka na nĩtwatangatha ta ndungata ciaku ici nĩ ikũrũgama nĩgetha Ngai wĩgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa waria mena arwaru Ngai na ngĩona moimĩra nĩ kũrwara Ngai ĩtĩkĩra rĩu kũhonania rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu hinya ũrĩa wariũkirie mũrũguo Jesu Kristo ũrohonia andũ aku Ngai kuma rũcuĩrĩ rwa mũtwe nginya ciara cia magũrũ ndwari ciothe ciĩkĩriga irohonwo rĩu Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai amagereire thĩinĩ wa maũndũ metagwo economic crisis angĩ biacara ciao ikagwa angĩ magathĩnĩka kĩmũhuko kĩmbeca-inĩ maũndũ mao makaritũha ĩtĩkĩra rĩu kũingĩrĩra Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Intervene right now in the mighty name of Jesus. Ngai wa kĩgongona ĩno biacara ya mũthuri ũyũ ndĩkũhuka nĩtwamĩrũgamia wĩra wa mũtumia ũyũ nĩtwaũrũgamia na ũndũ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai ũgĩke gĩthĩna gĩa mathirĩ rũrũ ni Mwathani nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũteithagia andũ ake nĩwe tweta rĩu ũririkane mũthuri ũyũ ũririkane mũtumia ũyũ na nĩ twandeclare matigũtahwo nĩgetha Ngai wĩonanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai thengiũ tondũ ũguo ũreka thank you Ngai tondũ ũguo ũreka rĩu thĩinĩ wa rĩtwa oh my God in the mighty name of Jesus. Ndagũtĩa Ngai ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa PCEA memory nĩ tondũ wa kĩrĩa ũracerera andũ aku ũkĩmekĩra rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ici biacara irorũgamio nĩ roho waku Ngai. Oh, Jehovah God, in the mighty name of Jesus. Ndukareke mũthuri ũyũ Ngai arĩre rĩngĩ akinye mũico rĩngĩ ĩkorwo kĩũndũ Ngai kwĩ mũthuri ũyũ kwĩ mũtumia ona ũyũ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aciari aya moimĩra tondũ wa ciana ciao Ngai gũtirĩ na ũndũ ũngĩkũrema Ngai nĩ twagũtĩĩa nĩtwakwambararia Mwathani tondũ wĩ Ngai mũtugi na Ngai mwĩhokeku. Ici ciana ngoma anangĩte ikaingĩra njoi-inĩ na mawaganu mangĩ ciana ikeremwo ikandĩkagwo mawĩra ikĩbutagwo roho ũcio nĩ twaũkũma rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh Jehovah God, oh my God, wĩgwatĩre ciana citũ rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nyita ciana citũ na guoko kwa ũrĩo Ngai ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Anake ana athuri atumia na airĩtu atumia ya Ngai na athuri aya matikwanangwo rĩngĩ nĩ ngoma nĩtwekĩra gaturumo ũhoro-inĩ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O Ngai we wĩkaga maũndũ nĩgetha wĩgocithie macerere Ngai famĩlĩ ici wĩke maũndũ manene macerere Ngai nĩgetha wĩgocithie nĩgetha kũgĩe ũira PCEA memory atĩ wĩ Ngai ũkũrestore in the name of Jesus. Ciana ciothe ciathomire na itũrĩte mĩciĩ ciĩna certificate itandĩkĩtwo mawĩra kuma mũthĩ nĩtwaria mĩrango ĩhingũke nĩ tondũ wa ciana ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũtiĩ ũrĩa kũgwĩkĩka Ngai no nĩtũĩ nĩ kũgwĩkĩka oro kĩũndũ ciana citũ cione mawĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Thengio tondũ nĩ ũgũtheremia andũ aku. Biacara cia andũ aku rĩu nĩ ndathime na nĩ ũkũmakũria na ũkũmatheremia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũmemba ũyũ Ngai ithe witũ na ũtanoimĩra, ũyũ Ngai ithe witũ wanjarĩria wambĩrĩirie project ĩgĩkwama. Thengio Roho wa Ngai, because you are a faithful God. Ĩno project yone wega waku, ĩcererwo nĩ ũtheri waku ũmũthĩ, na kuma ihinda tũrathiĩ ikuhĩ project ĩyo ĩthiĩ na mbere na ĩrĩke nĩgetha Ngai wĩgocirie. Oh my Father, I thank you for the way you are speaking. Andũ aku Ngai macerere na njĩra nene nĩgetha ũmarathime. Mabataro maya mothe Ngai witũ marehwo marĩa ũragweta Roho wa Ngai, ma family ici ĩtĩkĩra kũmacemania na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ ona mekumĩrĩte matarĩ na thayũ, twandĩkĩre thayũ ũrĩa ũheanagwo nĩ mũrũguo Jesu Kristo. May that peace be their portion in Jesus' name. Na mweri-inĩ ũyũ wa kenda Ngai, kũgĩciarwo maũndũ merũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wao Ngai, kũrociarwo thayũ na gĩkeno Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Cenjania gĩkombe gĩkĩ Ngai kũrĩ mĩtũrĩre ya andũ aku othe, gĩkombe kĩaruo na maithori kũgĩe gĩkombe gĩa gũkena na kwaraha na gũcokeria Ngai ngatho. Watwĩra Ngai no gwĩka kĩũndũ nĩgetha Ngai wĩgocithie. Jehova Ngai twandĩkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru, wĩke kĩũndũ kũrĩ o mũmemba wothe wa kanitha ũyũ nĩgetha twĩgocithie Ngai, nĩgetha andũ aku makũmenye. Ĩka tuoro kĩũndũ ona ũkĩmekĩra Ngai ona gwakwa Ngai, ĩka kĩũndũ kĩrĩa ngũbatarĩte nĩkĩo Ngai nĩgetha wĩgocithie Mwathani. Twagũtĩa na twakwambararia tondũ watũigua na njĩra nene, na kanitha ũyũ nĩ mũrathime forever in Jesus' name. Ĩno parish nĩ ndathime forever in the name of Jesus. Mũtungatĩri wa parish ĩno, athuri othe a kanitha a parish ĩno, deacons othe a parish ĩno, atongoria othe a ikundi a parish ĩno, a members a parish ĩno, nĩ arathime na kĩrathimo kĩa mwanya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Naguo tũrĩ Roho wa Ngai akoretwo akĩndongoria, ndahoya tũtambũrũkie moko maitũ mothe na mbere. Arĩa othe tũimĩra haha na arĩa mekũrĩa thutha othe, tambũrũkia guoko gwaku na gũkũ mbere. Roho wa Ngai ndĩ harĩa no akũnjarĩria na nĩanjarĩria rĩngĩ. Nĩtũthiaga tũgathũkũma no ngoma akohia finances citũ, ingĩ igathiaga thĩinĩ wa mĩrimũ kũgũraga ndawa cia mahinda mothe, ingĩ finances citũ igathiaga macira-inĩ, ingĩ finances citũ by the way acio mena cira, ndaigua Roho wa Ngai anjĩra nĩ ekũ-intervene supernaturally, na cira ũcio nĩ egũkũhe ũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, in the mighty name of Jesus. Rĩu twakunĩka andũ a Ngai na thakame ya gatũrũme, na kuma ũmũthĩ wĩra wothe wa moko maku nĩ mũrathime na nĩ mũkunĩke na thakame ya Jesu Kristo. Ĩyo biacara kũu wĩigĩte, icio nyũmba wakĩte cia gũkomborithia, kũu we wĩikaraga, twarie kĩrathimo kĩa Ngai. Kaũndũ gothe wĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩgetha gakũrehere biacara, ge kaũndũ kanene kana ge kanini, biacara yaku nĩ yakunĩkwo rĩu na thakame ya gatũrũme, na ngoma ndangĩmĩkinyĩra in the name of Jesus. Ngoma na mũcukani tweherie magongona maku me thahu biacara-inĩ cia andũ a Ngai. Aya nĩ arathime na megũtũra marĩ arathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndungata ici Ngai cia kanitha wa PCEA membre, arĩa mekuona matarĩ kuona parish cia Kamiti, twandĩkĩre kuma ũmũthĩ matikũbutwo mawĩra, na promotion mekũgĩa nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twandĩkĩre kwĩna gwĩtĩkĩrĩka, twandĩkĩre favor yaku, favor ya mwanya, ũmahe ma customers, ũmahingũre biacara cia mwanya, wĩke oro kĩũndũ, andũ aku mathereme, make nyũmba ciaku Ngai, manyitĩrĩre mawĩra maku Ngai, ona manyitĩrĩre ndungata ciaku. Ĩkoro kĩũndũ Mwathani, biacara citũ na mawĩra maitũ nĩ marathime. Finances citũ cia kwanangwo nĩ ngoma rĩngĩ, twakunĩka na thakame ya gatũrũme, twagarũrũkanie makũmbĩ mothe ma ngoma, twaria ũhoro wa wega wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Roho wa Ngai wandirikania njarie ũhoro wa protection ya andũ aku Ngai, makiumagara makuĩtwo nĩ ngari ciao cia gwĩkua, makiumagara na matatũ maikuo nĩ boda boda, magĩthiĩ mabarabara-inĩ na magũrũ, andũ aku matigũcemania na mĩtino, nĩ megũkunĩkwo nĩ thakame ya gatũrũme. And we declare the anointing of the Lord, we cover the blood, us with the blood of Jesus thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai twakoma mĩbango ya ngoma ya ikuũ itarĩ nginyanĩru, twandĩkĩre PCEA member church, PCEA Kamiti parish, matiko experience ikuũ premature,
tondu ukugitira andu aku marikuaga ikuo nginyaneru thiini wa ritwa ria Jesu. Roho of premature death ne munya parish ino na matura-ini maya kuri andu a Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Thengiũ Ngai tondu niguo wikite nigetha wigocirie. Turagutera twakwambararia Ngai ukirathima andu aku na ukimeka wega. Tuima umuthi turi arathime niwe Ngai na twikitwo maundu mega niwe. Ithue turi aku Ngai na ni guturo twikite wega. Parish ino ni bangite harambe muthenya wa Sunday guku PCEA membrane. Twaria thiini wa ritwa ria Jesu. Harambe ino ni gatuika a great success. Tondu ugatuma ruhuho rukahuruta na Ngai nigetha Ngai thaitu project iyo ya gwakira kigongona kieru ikinyanire Ngai nigetha wigocithie thiini wa ritwa ria Jesu. Twandikire maundu mothe ni meguthie wega gituma andu akwira nigetha Ngai thaitu turi gocetwo. Ithue hamwe na ciana citu twarathimwo niwe na kirathimo kia mwanya. Ruciaro rwa mbere rwa keri rwa gatatu nginya rwa kana ithue turi arathime niwe Ngai. Uguo niguo gutura twikite turi igai riaku Ngai. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Oya moko maku na iguru mumemba othe huria Ngai waku ruhi. No tumure kanua gakwire Ngai ni thengio tondu niekite. Mwambie Mungu wako ni asante kwa sababu ametenda. Tumura kanua gaku ndaika imwe ira Ngai ni thengio tondu ni gwikikite. O ndaika ewe mwethio kiraga Ngai thank you. Mwambie ni asante kwa sababu amenena nasi kwa njia ya kipekee. Ni Roho wa Ngai ni ahotaga toni riria nguhoyaga maundu maria ngunaga Ngai agika ni magigia muturire wakwa. And I want to declare the kigongona-ini giki handu-ini ha parish minister na handu-ini ha thuri a kanitha on behalf of the chairman. We want to declare mabataro manyu mothe kuma umuthi ti mabataro ringi ni mahinda ma gucokeria Ngai ngatho. Urira Ngai waku ruhi. Ngai ucio wonaga hitho-ini na ageka maundu me thiini muno. Kwi maundu ma goro muno mekika thiini wa kigongona giki. Na matinekikirwo andu aria maikarite haha mekikira every member in the church today. Tuthie turia mbari ya witikio tondu Ngai ni ekite. Na nigwenda kuga thiini wa Sunday guka onoko ni ukihariria guka harambe Sunday ukaharambe na wike harambe ya Sunday uheane kire ukaheana. No ica ikuhi in the few Sundays to come uharirie basha njega ya Thanksgiving. Kiria kionekaga na mahoya gituragio na mahoya. Kiria kiheanwo kigongona-ini kimaintainagirwo thiini wa kigongona. Kigongona giki ni gikwariria family yaku na kiaririe ciana ciaku in the first, second and third generation. Na ni njui Ngai wikaga. I'm a witness. Kero murathima mutanathi ni ngumuhe some note ya kihunjio kiu kio muthi. I think I have some few kuri andu moima nacio no nigutigĩtie tuigana ona ni tondu wa Kikuyu service. So uria uma ni age kuoya ya tuhere moka service thutha na tuguthi tukiheana nginya kuria tuhe members aria mekuhota. Thiini wa pamphlet iyo ina testimony yo nguheanaga ina uira ucio wa Ngai ekire thiini wa miaka 14 ya ruo thiini wa muturire wakwa. Ni wega guthii na mbere guthoma testimony yo no nginyenda handu namba yakwa ya thimu i hau no ujaririe no he testimony yaku no he ihoya riaku oria Ngai angiguteithia. Tuhe members aria angikuria maikarite thi muthie na thayo wa Ngai na Ngai amuike wega. Turi arathime na Ngai ni ekite. Wewe na uira ni ukuruta namba yakwa ya thimu i hau. We ungenda kuhe ibataro riaku you can write it thiini wa namba iyo tuheane maratathi macio kuya the other members nigetha mundu akorwo na testimony na kihunjio kiu kia muthenya wa umuthi. Mungu azidi kuwabariki na watende mema. Tuliaririkane tukwenda kuya mweke uyu turathimithithie muhunjia witu ni tondu wa gwitikira guka kurehe ndumiriri na ni twakimigwa. Tumbarikishe. Ambarikiwe, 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 ambarikiwe sana. Na tukamuria
kuria guthie atware ngeithi citu cia Mebre Church. Eka itwanire kaundu ga utigarite. Mwathani osho ona ti kaundu gatigarite ngwenda twibange ni tugire niguria twihokere Dikoni Mbogo, Mr. Mbogo no rugame na iguru kana ni ndiragwita uria rito ria tariryo niwe Mugo, sorry. Mugo na Mbogo. Riu Mugo ni ugiuka haha nigetha aria marakienda kuoya indo ici makioe tumutigire hau uguo. Hena ikombe cia 500 na hena tuthamos tutu twa 500. Rekei tu support harambe ino. Ni twega muno twakua mai mahiu. Support harambe ino nigetha ikoe successful. Na gikombe no ucagure message iri urenda. I love my wife, I love my son, I love my daughter. Na ni kuri tungi twina souvenir tu ya kanitha. So God bless you so much. Over to you. Ni wega. Nitwarike githomo gitu gia Gikuyu mahinda-ini maya. Ni ngumutongoragia njitagwo Nancy wa Karani, ndi muhonoku. Ni nyenda Jesu ni tondu wa kuhonokia. Na tutanauga kirathimo Ngai witu ni mugegania. Tukuina rwimbo number 72 niro tukuhinga naruo. Rugama ituge kirathimo. Ndamwendithiria wiki njega ina kirathimo tunane hindi iyo ingi Ngai enda. Tugucoka festre na rwimbo ruu kuma kiambiriria.